na mbere gukomithio umuthi gikundi gia gutetera ihoto cia atumia gia Coalition of Grassroots gigicakaya kuongerereka kwa ngero ici. Gikundi giki gikitie ritana kuri honge cia uthuthuria magoti o undu umwe na nyiti itemi angi hari gutigirira aria maratabania njuragano icio ni maikio ngono na makinyukirio makinya maria magiriire ma kiwatho. This is a collective war. It's not a women war alone. When we are murdered, also our families suffer. It's not enough to ask women to be careful who they relate to. It is the state responsibility to ensure security for all and take action on the perpetrators. Gikundi giki hamwe noguo ni moritie mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwanirira njuragano ici ta ugwati kuri bururi guku makiranira guthie na mbere na gutabania mirurungano ya thayo ya kumenereria ngero ici. It is sad that feminists, activists and women in all their diversity in Kenya have to pile pressure for justice to be served, raising questions whether the perpetrators of such crimes can't be jailed without pressure. Gikundi gia gutetera ihoto cia umundu muhuri onakio ni mokiriire njuragano cia mahinda kwa mahinda kuria maugite ni meguthie igoti-ini guthitanga thirikari kurumirira njuragano na unyitani wa migwate makiuga gatiba ya bururi ndikoretwo ikirumirirwo na njira iria yagiriire. Watu wamekufa, watu wamechukuliwa na si watu wa kawaida tu, mpaka sisi madefender pia human right tumeona wanachukuliwa, wanapotezwa. Nchi haina usalama kabisa. Mauaji zamani ilikuwa tusikia kina huko, kina Pinto, kina Jem Kariuki, lakini sasa wanauliwa ni watu wa chini kabisa ambao hawajulikani kabisa. Kiumia kihituku mucirithania munene Martha Koome ni okiriire njuragano ici kuri oririe honge ciothe kunyitanira na kuruta wira na njira njithiranu niguo kugitira airitu na atumia, akiuga ni ndeto ya kieha atumia 97 kuragwo na njira ya unyamu ihinda-ini ria mieri 3. I call upon all law enforcement agencies in the justice sector, social services and civil society organizations to intensify our vigilance and protective measures. Hamwe noguo mawakiri atumia gikundi-ini gia FIDA ni meriga gukirira njuragano ici kuria maheanire ihinda ria thiku 30 thirikari ikorwo igitabania uthuthuria wa andu aria makoretwo makigera ngero icio na kwaga uguo FIDA itabanie mururungano wa gwetha kihoto kuri family iria ihutitio. Ni ndeto ethiite na mbere gwikira andu guoya riu thirikari ikiurio kinyukie ikinya na igitire muingi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Okaire-ini ukau atongoria matiganite ni moritie thirikari yanirire kuongerereka gwa ciiko cia njuragano cia atumia na iretu ta ugwati wa kibururi. Atongoria ya haria mauma hamwe na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto igongona-ini ria kanitha guku Nairobi ari ni hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, mubunge mutumia kaunti-ini ya Nairobi Esther Passaris na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika moigite gikiro kiria ciiko ici ikinyite ni gia kumakania riu makienda maabitha ao gitiri mang'ethanire na atabania a ciiko ici ta itoi cia wikinai. Andu-ini hake mutongoria wa bururi ni ugite ona thirikari iking'ethanagira na aria maratabania ngero ici Kenya ni mabatie macokie maitho na thutha gwicurania kihumo gia kuhotoma kwa mitugo na miikarire ta uria Mubi wa Chege aratariria. Voti ya borithi yonanitie ihinda-ini ria mieri 3 mihituku atumia na airitu 97 nio moragitwo. Kiuria riu ari makinya maria honge cia ugitiri thirikari-ini itacukitie ihinda-ini riri niguo kung'ethanira na aria maratabania njuragano ici. Giko kia ica ikuhi ari matigari ma icunji cia mwiri wa mutumia maria meriga kuonekana hakuhi na Kaburi Karang'ata riu atongoria amwe a kiuteti makihinyiriria thirikari yanirire kuongerereka gwa ciiko ici ta ugwati hari bururi. Your Excellency, I wish you would declare it a national crisis. Kwa sababu wale wa mama wameuawa in this year alone ni jambo hatujawahi ona, and especially vile wanauawa. Even I believe last night we saw something that as a people hatujawahi ona. You know, hatujawahi ona
mahali mtu anachemsha mwili ya binadamu. It's not a woman issue. Every time somebody is killed, women leaders are told, where are you? What are you doing? This is a national concern. Itabidi sisi sasa ndo tuanze kutetea kina mama. Mambo unapata mama ameitwa amechinjwa. Ameitwa na boyfriend mahali ameuliwa. Tuache kusema ati suluhisho ni kuambia wasichana wakutane na mtu wa aina hii ama hii. Do not blame the victim. Atongoria ya mauma hamwe na mutongoria wa bururi igongona-inĩ rĩa kanitha kaunti-inĩ ya Nairobi, mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nairobi Esther Passaris akiuga harĩa ciĩko ici ikinyĩte, maabitha a borithi mabatie kũng'ethanĩra na arĩa maratabania njũragano ici ta itoi. The squad. We dealt with terrorism with the terrorism squad. We need a squad in the police force to deal with femicide, to deal with sexual gender-based violence. Kaigĩrĩria ciĩko ici ciahanĩka, ikundi cia atumia nĩcio ciyumĩragia gũthingata kĩhoto, no rĩu arũme nĩ moritio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere haro-inĩ ĩno. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akĩũria atumia matigakiragĩrĩrie rĩrĩa matũngio haro mĩciĩ-inĩ yao. As a governor, as a mother, as a sister and a wife, I am really feeling I'm in a space where we need prayers, but we also need to see our security agencies get serious. We need to see perpetrators being hauled into court, being jailed for life or whatever. Juzi tumepata wengine hapo Lang'ata Cemetery. It is very disheartening and it is time for us to take a stand. So pamoja na Esther tunatengeneza safe house. Kama uko kwa nyumba na unapigwa, usivumilie hapo. Usivumilie kwa sababu kesho utauliwa. How can it be that our girls, the women of Kenya, that expect us to love them, that now they are dying in the hands of men? Oregi President William Ruto yahinyĩrĩirie thirikari nĩ ĩrambĩka mĩbango ya kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ngero ici, no na gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie a Kenya mecũranie harĩa watereire njĩra na gũcũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyamũ ta ici. We have a criminal problem and we have a moral problem. We need to address both of them. As government, I want to promise you we will go out of our way, provide resources for our police to deal with this challenge. Ngiribotera Kameme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ President William Ruto nĩ ehĩtĩte gũtirĩ kĩhĩngĩca o gĩothe gĩkũmũhĩnga gũkinyanĩria tabarĩra ciothe cia thirikari yake hamwe na ciĩranĩro iria erĩire mũingĩ cia kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na ũthii wa na mbere wa bũrũri. President yarĩtie ũũ thikũ nini thutha wake kũhithũria ndarakoretwo na mũteithĩrĩria wa kũhunjia megiĩ tabarĩra ciake kũrĩ mũingĩ hĩndĩ ya kwĩtithio kwa Profesa Kithure Kindiki ta mũnini wake. Oho nĩ ongereire kuuga ndarĩ na mũhera nĩ ũndũ wa gũkuruhania Raila Odinga harĩ kũmba thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u aratarĩria. Nĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa African Divine Church gũkũ Nairobi. Igongona President Ruto na Minister Munene Musalia Mudavadi manyitanĩire na magavana, abunge, MCA zona yetikia. Na igongona rĩa mbere rĩa kanitha kuma kũhĩtithio gwa Profesa Kindiki ta mũnini wa President Ruto athiĩte na mbere gũtetera itua rĩrĩ na mũthingi wa kũhukia ũteti wa ũkabira, akiuga we ndangĩenyeranio nĩ ũteti ona kana ihuhũkanio o ciothe ingĩgiria kinyanĩria kĩrĩa erĩire a Kenya. Mimi I am focused. Na mimi sitaondoa macho yangu kwa focus yangu. Kuwe na hii, kupande, kushuke, kulia, kushoto, forward. Tunasonga mbele. Because, as I said, I am a man on a mission. And my mission is to transform this country. I know it's not going to be easy, but it is doable. And we are going to do it together. And I am confident that we are going to take this nation to the next level. Kwa hivyo mimi nawauliza ndugu zangu viongozi, sisi tuliopata nafasi hii, sasa maneno ya siasa tuweke kando. Hiyo maneno ingine yote tumemalizana nayo. Sasa tuungane. President ũrĩa ũkumĩtwo thutha nĩ kĩhĩri kĩa atongoria kuma ODM augĩte ikinya rĩa gũkuruhania mũng'ethanĩro thirikari-inĩ ũnyitanĩri wake na Raila Odinga nĩ njĩra ya kũhingia kĩoneki gĩa bũrũri, amwe arauga na manifesto ya Azimio icunjĩ imwe nĩ ciatwaranaga na ya Kenya Kwanza. Najua kuna viongozi
wengine hawataki watu wa support broad based government yako na Raila. Na sisi tunasema mwelekeo wenyu 2027 ndio sisi tutafuata. Watu wawache fitina, watu wawache mambo ya roho chafu. Mheshimiwa Raila Odinga alikubaliana na mimi tuunganishe taifa letu la Kenya. Tuhakikishe ya kwamba tunapeleka taifa letu la Kenya mbele bila ya kujali wewe ni wa siasa upande gani, wewe ni wa mrengo gani, kwa sababu katika manifesto ya Azimio ilikuwa housing. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa housing. Manifesto ya Azimio ilikuwa mambo ya afya. Manifesto ya Kenya Kwanza ilikuwa mambo ya afya. Sasa mbona tusiungane? Na Kenya magithiaga na mbere gutetania ndu wa mutaratara mweru wa gima wa mwiri wa SHIF. President augite NHIF ni athutũkanagia a Kenya, no SHIF irarihira mirimu yothe. Guku ningi mutongoria wa Rigi Kimani Ichung'wa akiuria kanitha na atongoria mataurire muingi umithio wa SHIF. Hiyo pesa ya SHIF sasa serikali ya Kenya itakulipia, na hakuna Mkenya tena. Najua pale nyuma kulikuwa Mkenya anaenda hospitali, ako na saratani, ako na hypertension, ako na ugonjwa wa sukari ile inaitwa diabetes, anakaa hospitali alafu mwisho anaambiwa sasa kwa hii kadi yako pesa imeisha, wewe sasa enda nyumbani ungojee kifo. Umesikia wanenaji wakisema vile NHIF ilikuwa ikiporwa, na sasa kupitia kwa bunge sheria mpya imetokea ambayo inataka ibadilishe na izibe zile mashimo. Mkiona hii kelele ambayo imekuwa, it is true we have to roll out faster. Lakini mkiona hii kelele, it is also because corruption is fighting back. President oho ni atariye thina wa mai kaunti ya Nairobi ni uguthira mutambia wa mai kwa muhunguru wa gutambia mai wa Northern Collector kuma Murang'a ni urikireire. Ribotera Kameme TV ritore kwa ni Mwaura wa Ndung'u. Riboti iyo tunegererie mweke wa guthumura no ndugathie kuraya ndugathie ore mutambo ni ndiracokereria na mangi maigi ndagika cia gutaririra. I know mko na talents, lakini mko na vibe. It's time to discover East Africa's newest talent. Ni muda wa Kenya kuchachisha. Anguka nayo ka TikToker, utuonyeshe hizi stunts zako. Africa's biggest talent show, Bongo Star Search, is coming to Kenya. Stand a chance to win amazing prizes and work with the biggest names in entertainment. Majudges wakiongozwa na Rita, Master J, Salama Jabir, and our very own Sanaipe Itande watakuwa pale tukicheka na tukilia. Tulieni mpangwe wasee. From majenzi hadi wakoro, students na corporates, jitokeze tujue nani mzii. Tukutane Kenya National Theatre on Friday 29th and Saturday 30th November. Kosa uchekwe brother. BSS Season 15, sasa beyond borders. Si mchezo. Tune in to ST Swahili Channel 160 or 400 every Sunday at 9 p.m. and on Wednesday for an extra highlights show at 8:30 p.m. Star Times. Enjoy digital life. Ndauga ndigwetekera hotane CD. Maundu magithiana na mbere na kuritoha, Rithi na Vinayak makahikania na hitho na mageka ũguo na njĩra ĩkĩriga. Rithi atarakinya kumborania Manjari, mũndũrũme ũreĩta Rudra akenyumeria. Rudra kauga nĩwe ithe wa mũriũ wa Manjari mena Shankar. Menye niĩ nĩ mũriũ waku. Nagetia kĩhoto gĩake kĩindo iria mena cio. Rudra agatarĩria matanya make na njĩra njega atĩ rĩu we egwĩka ũndũ wothe na atigĩrĩre nĩoya kĩrĩa arenda. Rĩu maũndũ mothe agũthiĩ ũrĩa ndĩrenda. Hihi Rithi nĩekũhota kũmũmbũrania na honokie Vinayak. He hĩndĩ ĩgakinya Vinayak amenye atĩ mũirĩtu ũyũ Rithi nĩwe warĩ mũrata wake marĩ anini Cindy.
Mwiroreri ni ndacokereria turore mangi maria matigarite na ni ati kuri na ciuria nyingi cireyumiria ciegie gitumi kia amwe atongoria maregatu thiini wa gitaru kia Mount Kenya na ningi mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga kwa gwikinya thiini wa igongona ria kuhitithio ria Profesa Kithure Kindiki ta munini wa president gatano ga kiumia kihituku. Hamwe na uguo ndereti ya kana kiama kia ODM ni gigwitia iturwa makiria kuma thirikari ya President William Ruto thutha wa guteithiriria kuhagura Rigathi wa Gachagua ni yanjiriirie kwiyumiria gukionekana toyo ari uteti ungi wetereire gutumuka. Mwandiki witu Kimani wa Ngunjiri ni oratutamburukiria riboti ino na njira ndaya. Igongona ria kwihitithio gwa Kithure Kindiki ariwe munini wa president rionekana tarahingurire kamukebe ka uteti uria ugucoka kurumirira thutha uyu amurira ari na maundu matiganite maria marathomirwo miario-ini na ningi na njira ya uria maundu marahanikaga. Umwe wamo ni kiuria kia ni atia kurathire atongoria kuma Mount Kenya aria makoragwo makinyita thirikari mbaru maraga gwikinya igongona-ini riri, na kwa muhiano mũmbunge wa Kiaru Ndindi Nyoro, magavana Kimani wa Matangi, Anne Waiguru na Irungu Kang'ata gatagati-ini ga atongoria angi. Gazetment ya Kindiki o utuku, uhoro wa kwirwo public holiday o utuku, mwikire wa maundu macio na ona sarakasi iria turonia igoti-ini, uhoro ucio wothe no wa gwikira Mukenya wothe ihoru, na nikio tanona kwina mbugiririo muthenya wa ira. Aria makoretwo mariti-ini cia guthurwo ona no marona na makaigua na ni marona nao gutire bahati mari nayo. Undu ungi uria ureyumiririe na gutiga miario tunua-ini twa Kenya ni gukorwo mutongoria wa ODM Raila Odinga ndanekinyia guku, ona thengia wa gukorwo kiama kia ODM ni kianyitire itemi rinene hari kuhagurwo gwa Gachagua bunge-ini, na ningi gugithingatwo ati President Ruto ni akoretwo akinyitirira Raila uteti-ini wa gwetha giturwa kia muikariri giti wa AUC. Kwaga guka gwake kuria KICC maundu ni meri ndakoneke akinyitanire na Ruto, na wa keri agikorwo ni aretitwo ararega guka niguo ekire Ruto pressure, erwo Ruto atigirwo mbica ino ari wiki ahote gukua gwetia kiria gwitia kuma kuri thirikari ya Ruto. Kiuria kingi kiria kireyumiria ni kia mwerekera uria Gachagua abatie ni kuoya, amwe magiciria ati abatie ni gukira thutha wa igutha ria kumuhagura kuma thirikari-ini, angi makiuga ati ni abatie ni kuhe hinya mung'ethaniro maria angihota kuga mateithiririe opposition kana matuteithiririe kweheria Ruto. Uguo angikana okite anyitane na ithuĩ turi mung'ethaniro, oke igire thiini wa operation kwa Kenya, ehere operation kwa Sakayo. Mutikamake ni turaraniria na kahinda gakinya ni ngumuhe njira. No kuringana na mwandiki munene kiama-ini kia Jubilee Jeremiah Kioni, Gachagua abatie acoke kiama-ini kia Jubilee ithenya-ini ria guthondeka kiama kingi. Kioni akiuga ati kungithie na mbere na gukorwo na ikundi nini kirima-ini agukorwo ari mweke mwega hari Ruto angihuthira kiuteti githurano-ini giukite. Ruto ni araceria andu aria angiuka guteithia marugame either direct kana indirect niguo turugamie andu aingi uria twahota tugayanie kura. Tugigayukanio ni twathira nuonire turagayukanio deputy president akaingatu, na no kio ari wega kwira Gachagua maundu maya mangi mothe areciria oke ni achoke Jubilee ona no kuari matanathie. Mimi naomba watafute hao viongozi kina Kalonzo Musyoka, kina Natembea, kina Matiang'i, mahali ambapo walienda, na watu wengi tukue na marafiki. Bururi udungi utongoria ona ithui twikuo watu na tugithie na Kalonzo na wa Maru na tugathie gucaria Natembea na tuchara turacaria nginya mundu gwitwo Matiang'i na Pogisho othe ni metikirite tuikare thiini wa nyumba imwe. Koguo no tugucira ta nyumba na ni tukwibanga wega he hari twehingicire kidogo wika mahitia ti uru ni wegata. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngunjiri. Athuri a kiama kuma kaunti-ini ya Kiambu ni mamenereire itua ria thirikari ria kugiria iharo cia Ndumberi, Ruiru na Thika kuhuthika gutafanirio magongona o mothe. Riu makiuga ni maragagio hindi iria marenda gutafania magongona mao
undu uria uramacungirira gutabanĩria magongona mamwe mĩciĩ-inĩ ya amwe ao. Athuri aya mokĩrĩire ndeto ĩno thutha wa mũcemanio ũrĩa warĩ kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi kiumia kĩhĩtũku, igongona rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ magana maingĩ ma andũ na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa mokĩrĩire thirikari. Atongoria amwe thĩinĩ wa thirikari magĩcoka kuga itanya rĩa mũcemanio ũcio rĩarĩ rĩa kwarahũra gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩ watho kĩa mũngĩkĩ. Wanjikũ na ndeto ĩno makĩria. Gona rĩa kwamũrwo gwa Karuthi wa Mũhia gũtuĩka mũthamaki wa gatano wa kĩama marĩ mũciĩ-inĩ gwake itũũra-inĩ rĩa Bai Kiambu. Nĩ igongona rĩrarĩ rĩtabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi ĩndĩ kumana na mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari wa kũgiria iharo ithatũ kaunti-inĩ ya Kiambu gũtabanĩrio magongona o mothe. Athuri aya kĩama maracũngĩrĩrio gũtabanĩria igongona rĩrĩ mũciĩ-inĩ gwa Karuthi. Iharo cia Ndumberi, Ruiru na Thika nĩcio cigirĩtio gũtabanĩrio magongona. Athuri aya makiuga rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩruo rũrageria gũkirio. Reke njuge nĩ tũraigua tũhinyĩrĩirio mũno twĩ ta Gĩkũyũ, tondũ ithuĩ rĩrĩa twacemania kana rĩrĩa andũ aitũ macemania nĩguo kũratuĩka atĩ mũcemanio ũcio ndwagĩrĩire, no rĩrĩa ndũrĩrĩ ingĩ ciacemania igakorwo itirĩ na mũhingo. Ta rĩu tũtirĩ tũramenya wega iharo citũ ithatũ thĩinĩ wa Kiambu kaunti ihingĩtwo nĩkĩ, na gũtirĩ kĩharo kĩngĩ kĩhingĩtwo kaunti iria ingĩ. Kĩũria thirikari nĩ ĩtige profile Kiambu na Central Province, tondũ kuga no wahinga Ndumberi Stadium, Ruiru Stadium na Thika Stadium. Kwĩna stadium iria ingĩ na nĩguo MC augire hĩndĩ ya ndũrĩrĩ ingĩ ciracemania itiũragio kĩũria, no hĩndĩ ya Mũgĩkũyũ acemania akoragwo ethũ wa bũrũri. Mũkana ũyũ warutirwo kũrũmĩrĩra igongona rĩrĩa rĩarĩ kĩharo-inĩ kĩa Ndumberi kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa rĩagucĩrĩirie magana ma andũ, kũrĩa atongoria a mũng'ethanĩro mokĩrĩire thirikari na njĩra nene. Ĩndĩ amwe ya atongoria thirikari-inĩ makiuga itanya rĩa igongona rĩu rĩarĩ rĩa kwarahũra gĩkundi kĩa mũngĩkĩ. No niĩ ndionire Sir James agĩkate akĩina, na mũirĩtu ũcio ndionire akĩina, gĩcoka ngĩona guoka ateti amwe ona matiũĩ Gĩkũyũ ndiũĩ mokaga gũthikĩrĩria kĩ, na wĩra wao warĩ kũruma thirikari. Ona niĩ mwenyewe ndakĩhũrire thimũ kiugo horo ũcio ndona ndũgacokerwo rĩngĩ gũkũ Kiambu, tũgũkuithio mĩrigo ĩtarĩ itũ. Andũ ta acio amwe ona magĩcoka kwao mathire na ndege nĩ ũrĩa gwĩ kũraya, no nĩ matiga marumanĩra ha. Ona kũhana ũguo, kĩgotho wa kĩama Captain Kũng'ũ wa Mũigai nĩ amenereirie mũcemanio ũcio hamwe na atongoria arĩa marĩ kuo, akiuga nĩo macũngĩrĩirie mũkana ũcio kũrutwo. Andũ acio maroka kwĩhũrĩra gĩthũri gũkũ, marumagĩre thirikari gũkũ, tũtikũmenda kũndũ kũrĩkũ. Mũndũ nĩ athiĩ akarumanĩre kwao, koguo ena thĩna na thirikari. Oho nĩ ahinyĩrĩirie atĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũruithia imwana mwaka ũyũ, ona thengia wa mwaho ũmwe o wa kĩama gĩkĩ kuga nĩ ũtĩrĩirie irua. Ũguo ndĩrakĩũria acio mũrona TV-inĩ nĩ mũrona ũtarĩ mũru, marakĩrũgamia irua rĩao nao matirakĩrua. Ningĩ athuri arĩa maruithagia nĩ aya mũrona haha, acio mũrona TV-inĩ matirĩ maruithio na ndahi, acio na andũ matirĩ maruithio na ndahi. Ũrĩguo ndamenire ndĩramwĩra rĩa nyurũgamiai, rĩu mũrenda kũrũgamia mwĩke atĩ, koguo nĩ tũkũruithia na ithuĩ tũruithagia ciana na mĩaka. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wanjikũ. Ethari ngũĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 arĩa maraikaraga mwena wa Mbuyu ward-inĩ ya Rĩcaũ kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu maraikara na hahũ ya gũtunywo mĩgũnda yao ĩrĩa maheirwo nĩ thirikari thutha wa andũ matoĩkaine kũmaumĩrĩra na kwambĩrĩria kũgayania mũgũnda ũmwe wao wa ĩka 30. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrathaatirio nĩ aikari aya thutha wa kũng'ethanĩra na andũ acio.
kiriga kinene riu ni kiria kana kiria girigiceirio undu uyu ni uria andu kiumbe manahotire kuheo taito cia mugunda wao. Riri andu aya makoretwo magikara mugunda makiria miaka 10 metereire kuheo taito ciao o mwaka no matire maheo. Francis Mwangi wa Wawira na ripoti ino. Nĩ ihinda rĩa mĩaka 10 ĩthirĩte kuma rĩrĩa gĩkundi kĩa ethari ngũĩ mathamĩirio mwena ũyũ wa Mbũyũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndaragwa, na thutha ũcio makĩheo marũa ma gweterera taito cia mĩgũnda ĩrĩa maheirwo nĩ thirikari, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ matirĩ maciona na maitho. Wagi wa ũtheri mĩgũnda-inĩ ĩno nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ethari ngũĩ aya maremwo gwĩkũria, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wambĩte kũgucĩrĩria tũrĩa nĩme makĩenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa eka 30. Yani mũgũnda ũyũ biũ nĩ ũratuĩka nĩ ũrathiĩ na nĩ watuĩkire nĩ witũ ithuĩ. Ningĩ atĩrĩrĩ, kaĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũrĩa wathirikire kĩgĩkorwo gĩkuma kũ? Ĩkũngĩkorwo thirikari nginya thaa ici nĩ yariganĩrwo andũ arĩa mahĩrĩire kanitha wa KAG Kĩamba. Makĩaria thutha wa kũng'ethanĩra na andũ kĩũmbe arĩa marekinyĩtie kũgaya mũgũnda ũyũ, aikari aya maugĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrehe ũtheri handũ-inĩ ha kũmatũria nduma-inĩ. Ũmũthĩ moka mangora haha matwĩra twĩna mũirĩtu wakwa wĩ haha atĩ ithuĩ tuone wĩra tũhetwo twĩke atĩ mũthuri ũngĩauga ũtirũ tũngĩmwĩka twarie tu na twanoga nĩ tũgũkira. Twamwĩra gũtigwĩkĩrwo bikoni auga nĩ gũgwĩkĩrwo, nĩguo twĩtanire twamarũgamia na thirikari yuma ho, thirikari gatwa tũtige, no ithuĩ tũtinatiga. Twanegena nĩguo marũgamire gũtũthikĩrĩria, no matinatũthikĩrĩria. Rĩrĩa mamenya andũ a media nĩ maroka nĩguo manyita ngari mathi. Ũndũ ũrĩa ũrigicĩte meciria ma aikari aya nĩ ũrĩa andũ kĩũmbe mahetwo taito cia mĩgũnda ĩrĩa maikarĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 na o ene matirĩ maciona na maitho. Tondũ mũgũnda nĩ witũ nĩ twaheirwo nĩ thirikari, na thirikari ndĩngĩhe mũndũ kĩndũ ĩcoke ĩmũcokere rĩngĩ. Na rĩu agĩkorwo Kenya kwĩna thirikari ya kũheana na ya kũimana na ya gũtunyana rĩ, twerwo nĩ ĩrĩkũ ĩma, tondũ ũtingĩtuĩka taito kuma tarĩki 19 June 2015 nĩguo tahiwe ithuĩ matari. Nao mena taito maoire Januari mwaka ũyũ. Rĩu mĩaka ĩngĩ matoire kũ? Atongoria mwena ũyũ nĩ mahinyĩrĩirie thirikari kũgerera ministry ya mĩgũnda gwĩtĩkĩra kũingĩrĩra ngucanio ĩno ya mũgũnda ũyũ ĩrĩa ĩroneka gũthegea nĩguo kũgirĩrĩria gũtũmũka kwa mbara. Nĩ ndakorwo ndaria na DCC na nĩ ndera DCC oke nĩgetha tũrũgamie ũhoro ũyũ na nginya borithi onao, tondũ CPD ahũrirwo thimũ auga ndũĩ ũhoro ũyũ na no twahota kũhũra mĩgũnda nginya kũrĩa. Nĩ ndahũra thimũ nginya kũrĩa kwa Rance. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩ tũtingĩreka andũ mena ũgĩ, tondũ andũ aya nĩ ahinyĩrĩrĩku, tondũ maroneka ta matoĩ harĩa mangĩkinya, ona angĩkorwo nĩguo maroneka mahana harĩa atongoria mathurĩte, na tũtikũreka mĩgũnda yao ĩiywo twĩroreire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mbũyũ Resha Ũbondo kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#.
o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagireirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ona magweterera nginyari. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwireri ni ndacokereria na tugithie na mbere ni ati kiama kia arutani nene ya thukuru cia muthingi guku bururi-ini KEPSHA ni meranĩire irathi ciothe 18,000 iria irakwo ni undu wa ciana iria ikuingira grade ya 9 mwaka ukite ni igukorwo irikite mbere ya thukuru ihingũrĩtwo. Ihinda-inĩ rĩu kiama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩhingie kĩĩranĩro gĩa kwandĩka wĩra arutani 20,000 nĩguo kũnina ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ na gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa mathomo wa CBC. Rĩrĩ haho ya kana thirikari nĩ gũkorwo rĩkĩtie irathi cia arutwo arĩa maraingĩra grade ya 9 mwaka ũkĩte rungu rwa mũtaratara wa mathomo wa CBC ĩgũmĩire aciari na arutwo. Kĩama kĩa arutani anene ya thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩĩranĩire wakĩo nĩ gũkorwo rĩkĩte mbere ya thukuru ihingũrĩtwo. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Johnson Zioka, arutani aya marĩ na nyũmia iria mahetwo nĩ Ministry ya Gĩthomo igũrũ rĩa waki wa irathi ici, rĩu makĩũria Ministry ĩhingie kĩrĩko kĩayo. The big issue is grade 9 classrooms completion. We are working with the government to ensure by the end of this year every school has got room for grade 9 learners. So I want to assure everybody that out of the collaboration we have had with the ministry, given that the ministry will keep its word, we are sure by the end of the year we will have had enough room. Akiaria hĩndĩ ya meharĩria ma kĩgomano kĩa o mwaka kĩrĩa kĩratabanĩrio mwena wa Mombasa kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, Nzioki oho nĩ orĩtie kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC ĩke mĩtũki kwandĩka arutani 20,000 ta ũrĩa thirikari yeranĩire mbere ya thukuru ihingũrĩtwo nĩguo kũhĩtana na ũnyihu wa arutani mathukuru-inĩ na kũgacĩrithia mathomo. We are looking forward to enough teachers. We do not want January to come and we are talking about shortage of the teachers or teachers to teach grade 9. The posting should be done within this holiday. And as the time comes for January opening of schools, we expect those teachers to report
Okaire-inĩ o kau nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũrekereria mbeca cia mathomo kũrĩ mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga ũndũ ũyũ nĩ ũhotithĩtie mathukuru gũkinyanĩria mabataro ma arutwo hatarĩ mĩhĩnga o yothe. In the second and third term, capitation was flowing to schools in the right time. That is second term and third term. Specifically talking about junior school funding came into schools in the right amount, in the right time. Nĩ athiĩte na mbere kuga thirikari nĩ ambĩrĩirie kũrekereria indo cia arutwo grade ya 9 macukuru-inĩ mbere ya arutwo maingĩrĩte kĩrathi gĩkĩ mwaka ũkĩte. Makĩria ma arutani 15,000 nĩo mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũtũgĩrĩtio nĩ minista wa wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Mombasa Mohamed Osman, akiuga nĩ kĩgomano gĩkĩ nĩ kĩarahũrĩte wonjoria na ũgendi mwena ũcio. Sisi kama kaunti tumejiandaa na tumeshirikiana na KEBSA kwa matayarisho haya ambayo yafanyika hivi. Kwa hivyo mimi nakuja hapa kama waziri wa biashara ya kuhakikisha kwamba wanabiashara wadogo dogo pia wamepata nafasi pia ya kuuza. Na vile vile ukiangalia pale utalii pia walimu 15,000 sio wachache. Kwa hivyo pia tutarajia kwamba katika wao kuja hapa tutaweza kupata faida ya kwamba Mombasa tutaweza kufaidika na kupata walimu 15,000. Tumejitayarisha sana. Tũgĩthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũrĩtio kũgitĩra na kũhĩmbĩria ũndũire wao na mekĩrĩre irio cia ũndũire, kuona kũrerĩkana mĩrimũ mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrwo nĩ mĩrĩre mĩũru. O mũingĩ nĩ ũrĩtio wĩkĩrĩre kũmatha na kũheana kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, amu ũndũ ũyũ nĩ ũthingithĩte na njĩra nene na gũcũngĩrĩra ũhagũku wa mĩtugo na ũndũire. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya monanio ma ũndũire wa Mũgĩkũyũ mwena wa Kimbo, kũrĩa andũ maragĩire na mweke wa gũthomithio kĩrĩra, kuonio irio o ũndũ ũmwe na indo itiganĩte cia Ũgĩkũyũ. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya monanio ma gũkũngũĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ, nĩmo Agĩkũyũ Cultural Festival and Exhibition, marĩa muoroto mũnene arĩ kwarahũra ũthaka na kũgitĩra ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Nĩ monanio mararehete hamwe kanini na kanene marĩ na nyota ya gũthomithio maingĩ megiĩ ũndũire. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ngemi na ndũhiũ Kimani wa Charago akiuga ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ mũthaka na nĩ ũbatiĩ kũgitĩrwo na gũkũngũĩrwo. Ũndũire witũ nĩ mũthaka mũno, no rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkaũkomereria na maũndũ ma andũ angĩ, tũkaũkomereria na maũndũ marĩa twĩkaga, kana ũgakomererio nĩ andũ arĩa angĩ ũrĩa matuonaga. Ũmũthĩ nĩ gatũrũ ka wĩra ũrĩa tũgeragia kũruta wa kwenjera kĩrĩra kĩa ũndũire na njĩra ĩrĩa kĩrĩ na ũma wakĩo, kũruta ũgĩ wa Mũgĩkũyũ na harĩa thutha tũkaũgucia tũkaũrehe haha tũrĩ ũgatuĩka relevant. Nyĩmbo, irio cia Ũgĩkũyũ, kũmba nyũngũ na gũthondeka mbakĩ nĩ mamwe ma maũndũ marĩa andũ marathomithagio. Kimani wa Charago nĩ atarĩirie bata wa mũndũ kũmenya ũndũire wake na kũũgitĩra. Ũndũire witũ nĩ wa bata, na ũtarĩ na ũndũire waku ndũrĩ mũndũ ona hanini wĩ kĩndũ. Tondũ tugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ by container and by content. Kĩrĩa kĩũmbĩtwo haha kĩũmbirwo Gĩgĩkũyũ, kĩũmbwo Gĩgĩkũyũ rĩ, na kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa rĩ nĩ Ũgĩkũyũ. Charago augĩte rĩmwe kĩrĩra kĩanakorwo kĩhithĩkĩte, akiuga kaingĩ nĩ mũciari wa mũtumia wĩikaraga na ciana, na ũguo angĩkorwo ndoĩ kĩrĩra ndangĩhota gũthomithia ciana ciake. Na ũguo ona aciari nĩ marabatara gũthomithio kĩrĩra kĩrĩ na ũguni oro ũndũ ũmwe na ciana ciao. Kĩrĩra kaingĩ kahinda kararĩ ho kĩratũraga gĩkĩrĩra gĩa gĩthaka, kĩraikaraga gĩthaka na gĩtioimaga gĩthaka, gĩatũraga kũu. Athuri makiuma gĩthaka rĩ, gũtirĩ kanyuri gakanyura tũmenye ũrĩa kweragwo kũu gĩthaka na maũndũ marĩa mekagwo kũu gĩthaka. Nĩ kuga atĩa, gũkũ mĩciĩ-inĩ ciana citũ rĩ,
na atumia aitũ rĩ, na atumia aitũ nĩo mekagĩra ũndũire kana mathomithagia ciana citũ rĩ, gũtirĩ kĩndũ moĩ. Hĩndĩ ya monanio maya andũ no mahinyĩrĩirio gũcokerera irio cia ũndũire na kwaga gũkũria irio na thumu mũrũrũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Thutha wa gũtangĩka kwa ihinda iraya kumana na wagi wa ndaraca, rĩu mũingĩ wa matũra ma Togonye na Mũrindũko rĩu nĩ maũrĩtwo mũrigo ũyũ thutha wa gwakĩrwo ndaraca njega iria marĩhũthagĩra gũkĩrania matũra maya merĩ. Kũringana na aikari a matũra maya makoretwo makĩhũthĩra mĩgogo kũringa rũĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩ ũgwatio kũrĩo. Rĩu MCA wa wodi ĩno Charles Nyamũ akiuga ihinda rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte ndaraca ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩkĩte na macenjerie mĩtũrĩre. Migogo ĩno nĩyo aikari ya matũra ma Togonye na Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marakoretwo makĩhũthĩra kũringa rũĩ rwa Kiĩ, ũndũ ũrĩa oigaga mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ, ĩndĩ rĩu no mahũmũke thutha wa gwakĩrwo ndaraca njega ĩrĩa marĩhũthagĩra hamwe na ngari. Kũringana na aikari aya, kwa ihinda iraya matirĩ makorwo na ndaraca njega, na hĩndĩ ciothe ateti makĩmatha kura makoragwo makĩheana ciĩranĩro cia gwaka ndaraca njega, no maingĩra wathani-inĩ macoka kũmekĩrĩra mĩgogo ĩngĩ na kũiga mũtũrĩre wa aikari hatĩka-inĩ. Barabara ĩno ĩtendondeke to tũrana thĩna mũru mũno tondũ kĩrĩa mbembe cia tũraitwaragwo nĩ rũĩ kana ciana ikagwaga rũĩ tũkarutagĩra ciana na gũkũ kĩanda. Kuma tene ithuĩ tũtũrĩa tũkĩrĩte haha na mũgogo tũgĩthiĩ Gĩthĩi, ningĩ ũkaigua mbembe nĩ igũire maĩ-inĩ to tũragera mĩgogo-inĩ, no MCA witũ no tugire congratulation. Tũringaga na mĩtĩ abandi maringĩtie matukũ maingĩ tondũ ringi akũrũ nĩ mwana mũndũ nathire ringi nandĩkĩrwo ndawa Mũrindũko ekũringĩra kũ na ndaraca nĩ mĩtĩ nyinwa waithĩ ũkahoningie ngamũkua na mũgongo ngamuringia akathi Togonye kũgĩra ringi ndawa chemist. Wagi wa ndaraca itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũrahingĩte mĩhang'o ya aikari na wonjoria na njĩra nene na matingĩrahotaga kumĩria indo ciao mĩgũnda-inĩ. MCA wa wadi ĩno Charles Nyamunyaga augĩte rĩ nĩ ihũmũka na ũteithio mũnene ũrĩa ũkũrehwo nĩ ndaraca ĩno yarĩka. Turatũraga mĩtĩ wona kwaura mĩgogo arĩu makagwa magĩtwaragwo. Nĩ tũrathĩnĩka mũno tũgĩtwara mĩraa gwakora nĩ cereirwo tondũ ndaraca ndĩrakoragwo ĩ njega, no rĩu thaa ici ndaraca bikibiki nĩ irakĩra na ngari tiga no hanini hatigĩtie tu ĩtuĩke ya kũrĩka. Thaa ici ndĩrathirũrũka ya society nginya mwana wakwa nĩ ndĩramwĩra teng'era Gĩthĩi Togonye akabota kuoya mbembe na akathi Togonye. Rĩu ithuĩ tuonete maendeleo, ithuĩ maendeleo nĩ gatũmonete wega ũguo na methwa maitũ. Nĩ tabarĩ yekeneirwo nĩ aikari na njĩra nene makiuga matirĩkoragwo na wagagu hĩndĩ ĩrĩa ciana irathiĩ thukuru. Niĩ ningagĩrio haha ngĩthiĩ Togonye wĩra nĩgetha rĩrĩ na nduthi ona ngari thaa ici rĩ no ikũgera. Nĩ tũrakoragwo na wasiwasi mũno nĩ ciana, no thaa ici ciana nĩ irakĩra wega, gũtirĩ mũndũ ararigĩrĩrio nĩ ndaraca ĩno. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩrĩkĩrĩire na kũhingũra mĩhang'o ya ũkui matũra-inĩ maya merĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma wadi-inĩ ya Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩariĩ nĩyo gũtũnengereria mweke wa gũcenjia ngia tũingĩre iharo-inĩ ndagĩka itarĩ kũraya, ndũgathiĩ ũre mũtambo. Unwrap a world of entertainment with DSTV. Smash it, all right? Wow, it's who I am. It's time for you to see the world. Welcome to paradise.